Miaka thutha wa miaka kimera-inĩ kĩrĩa atwarithia a nduthi makoragwo metirĩrĩ na mĩto gĩa kũgunĩka gĩthurano, ũheani wa reflectors ũkoragwo ũrĩ mũtugo wa hakuhĩ o mũteti wenda kũhũranĩra gĩturwa kĩna. Nĩ mambũri ya kũheo ndĩroragwo magego, no hihi-rĩ, ũteithio ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩguna atwarithia na njĩra o yothe ituĩka thutha wa ituĩka rĩa wathani. O hĩndĩ ciothe kĩmera gĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria kũrĩ maũndũ maingĩ macenjagia rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi, amwe makagunĩka na ũteti wa hĩndĩ ĩyo na njĩra itiganĩte. Thitĩnji ikombwo na muoroto wa kũgunĩka, na gacagaca-inĩ ĩno gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia nĩ mekoraga gĩkabũ-inĩ kĩa arĩa mahũthĩkaga ũũru matakũmenya kana makĩmenyaga, nayo ũmũthĩ nĩo meyumĩrĩtie gũkĩrĩra ikinya o rĩothe rĩrĩa rĩrongoririe ũhũthĩri mũũru wa hinya na ũhoti wao kwĩharĩra ngumo. Tũcoka kũmera uma takamenya tondũ nĩ ta kũgathĩrĩria ta ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩiga sideboard hau ũgathĩrĩrie na nĩ mararĩa gwa kanjũ. Ũguo nao rĩ nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ, tũtigũcoka kũmagathĩrĩria maũndũ mao ũguo tũhũ. Wako customer rĩ nĩ akũragia reflector wĩkĩrĩte rĩ no ũyũ ũgathiĩ ũkendagia mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ kĩndũ arakũhe. No harĩa billboard ĩrĩa rĩ arĩhe 300,000 ĩrathomwo nĩ mũndũ mũhĩtũkĩri o wothe nĩ ndarahota nginya gũtarĩria mũndũ ũcio no billboard ĩna bata mũno ta igĩrĩ. No hoya andũ arĩa maheagwo reflector makerwo megũthiĩ handũ meta timu ya mũndũ akemenyagĩrĩra mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we ũgũthiĩ wone kaũndũ na hau woka kũgĩrwo wĩ iki, no mũteti ũcio egũkoe gwake akĩrĩa na akĩnyua. Koguo no ndĩhoya andũ a nduthi kana andũ aya anini mũndũ akemenyerera harĩa ũrathiĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa tũrakua nao matihanaine hakiri. We nĩ ũgũka ũkunywo wĩrwo we ũgũthiĩ gũikia higa na ũkũhetwo reflector na 100 na 200. Hĩndĩ ũramenya gwaku we nĩwe obici ya ciana ciaku. Thiĩ tũraugire atĩrĩrĩ mũndũ gũtũrehera reflector icio tũrĩrĩhagwo mbeca. Inegene rĩrĩ rĩothe rĩa jeshi ya nduthi matũũra-inĩ rĩũmbĩte ũritũ waguo ũheani-inĩ wa reflectors iria kaingĩ ciumanaga na ateti arĩa mararũĩra iturwa ngũrani kĩmera-inĩ gĩa kambĩini, na wona rĩakinyĩra metha ya ng'ano cia nduthi tũkoha thabarĩ nginyagia matũũra-inĩ kũhe gũtũnde twĩra ĩrarakĩtie jeshi. No reflector tũneagwo oro ũguo tũgekĩra tũkaneo cio mũthĩ ũyũ rũciũ tũkareherwo cia kambuni ĩno, rĩu tũrorete kũreherwo cia campaign na hatirĩ kĩndũ tũheagwo. Koguo niĩ ndionete bata akorwo nĩ magũtũrehera reflector rĩ matũrehera reflector at least na kĩndũ gĩa gũikia mũhuko to kũmatangatha na gũkũ mĩgongo-inĩ. Rĩu na ibaũ ici ciĩkagĩrwo gũkũ rĩ ciĩkagĩrwo na mbeca. Na memenye rĩu andũ a nduthi nĩ tũcanũkĩte na tũkamenya atĩ tũkũgathagĩrĩria hingo ciothe mũgongo na tũgakũgathagĩrĩria na mbere na ndũratũnengera onakĩ. Atwarithia marauga nĩ manogetio nĩ mũtugo wa kũhũthĩrwo ta imenyithia cia gũkua ngumo ya mũteti ng'ong'o akĩhũthĩra reflectors, na marauga matuĩrĩte na makona ti ũteithio makoretwo makĩheo, ĩndĩ nĩ kũhũthĩka ta ndaraca ya kũrũgia ateti rũĩ marĩ ng'ong'o wao, na wona makĩra mũrĩmo wa mawega makamariganĩrwo na reflectors ziticokaga kuonekana rĩngĩ. Twĩkagĩra to reflector nĩ kũgũra tũgũraga, no ici nĩ cioka cia burĩ. Ũti ũndũ ũngĩ tũteithĩkaga naguo na ateti. We ũrekĩra tu ũkorwo wĩna reflector, tũramenya reflector ĩngĩ ngũgũra 200 na haha ndaheo ya burĩ. Koguo gwĩkĩra ndũrakĩaka kahe mũndũ ũragaithĩrĩria na kũu thutha, he bata nĩ ũkorwo na reflector. Mũteti arĩkia gũka rĩ nĩ akũhere reflector ĩna mbica yake na rĩtwa rĩake na gũkũ thutha. Rĩu we wakua customer rĩ mũteti ũyũ ona ndoĩkaine sana mũtaigua mũteti umuthi raundi ĩno mũrathura ng'ania no rĩu we tondũ ndokĩrĩ na cuburi ũgakĩmwĩra no sana. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo thitĩnji nyingĩ cia nduthi ikunũkaga, ũkui wa nduthi ũkagĩa na ageni, na kũringana na atongoria a nduthi aingĩ ao matikoragwo makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa kwanjĩrĩria thitĩnji njerũ iria maugĩte kaingĩ ikunũkaga na muoroto wa kũgunĩka kĩmera-inĩ gĩa kambĩini. Gĩtũmi kĩmwe gĩa kwaga mũtaratara mwandandũku wa mwathanĩre rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia waganu gatagatĩ-inĩ ka atwarithia. Tũkauga atĩrĩrĩ irima angĩkorwo nĩ ũkũhingũra irima no nginya andũ arĩa tũbatiĩ kũrora nĩ andũ aigana mangĩhingũra irima, he gĩtaratara rĩrĩa twĩkĩrĩte kuma hau irima rĩu before rĩhetwo kodi, tondũ kwĩna kodi iria tũrahe marima. Irima rĩu gĩkorwo nĩ genuine na nĩ irima rĩna mĩtugo mĩega, ti irima rĩu ningĩ rĩgũtuĩka nĩ rĩa gũthũkia kana rĩa gũtunya andũ. Irima ona thirikari nĩ irima rĩega na mũkĩgĩe na namba. Ũrathiĩ ũgakora anake nĩ mefomu
angĩ nĩ mambia nĩ meĩta karĩtwa fani na nĩ moka nĩ mambĩrĩria nĩ ma occupy handũ nĩ mambia gwĩka atĩa gũkua no nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo me well organized ũgakoraga handũ hau nĩ haroka cases tuingi nĩ tondũ rĩngĩ matirĩ na watho. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga mũrangano tagwo nĩ kũrĩ registration fees nĩgetha ũgĩtĩkĩrĩke. Atwarithia marauga ũingĩ wao nĩ ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ na rĩu ihinda nĩ ikinyu ũingĩ wao heke gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.